Mothio mao maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa kwamũkĩra taitũ cia mĩgũnda iria kũratuĩka makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Aikari maitũra rĩa Naisoya kaunti-inĩ ya Narok matingĩhitha gĩkeno kĩao makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩnene rĩa kwambatĩria mĩtũrĩre yao. Taitũ litanisaidia juu wakati si kuwa na title ni kama si kuwa na chochote, lakini leo niko na kitu cha kunisaidia kimaisha, kibiashara, kufuga, kasi shughuli zangu zote na shukuru. Munini wa komishona mwena wa Narok ya gatagati orĩte mũingĩ kwĩthema na ngũĩ cia mĩgũnda amu nyingĩ itirekagia wega na ithenya rĩu methe njĩra cia kũiguana. We also urge the men to involve the women and the children, their wives and children, in any land process so as to avoid domestic wrangles. Aria mateithĩkĩte na taitũ ici mugĩte mĩtũrĩre yao ĩtĩgũcoka ta bau kabere amu rĩu marĩrĩmaga matarĩ na wagagu na kũbota kũthomithia ciana. Shamba hakuna kuuza shamba juu hata hii matotoli tunapata hiyo ardhi imekuwa chache kulingana na wenye tuseme kama mzee alikuwa na watoto wake wenye watariti hiyo shamba, hata kuna wengine hawatapata kitu. Nitafanya maendeleo ya shamba yangu kwa maana mimi kuna watoto wa secondary. Sasa mmoja anafanya mtihani saa hizi, kitinda mimba ni kumaliza na malisa. Mimi ndio baba na ndio mama, lakini nitaendelea na kutafuta ng'ombe, niwatafutie shamba ingine, tukae na hiyo shamba tu mpaka maisha yangu. Ubeani uyu wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ gĩkundi kĩa Naisoya kaunti-inĩ ya Narok utanyĩtwo kuongerera gĩkabũ kĩa irio matũra-inĩ maya amu arĩmi matirĩkoragwo na wagagu ũrĩmi-inĩ wao. Sitakubali hata kama ni bwana, hata kama ni watoto, sitakubali. Nitawashawishi wasiuse ndio watoto wao wapate kitu ya kujifunia siku zingine. Totoli itanisaidia kwa njia mingi sana. Kama pengine ni watoto wakielekea shule ya shule vyuo vikuu, nikipata shida nitaweka huko na wapate pesa na wasome. Agenda 4 ya president tumeweza kupata title. Obo ni ũndũ ũkũnyihia njokanĩrĩro ya ndũrĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo makiuga nĩ kũrĩ na mũbango wa gũtunywo mĩgũnda yao nĩ andũ makuma na nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.